Mwekũĩrwo ũyũ ndanahota kũra rĩrĩa mahobanĩirio nĩ borithi magĩtindĩka ng'ombe cia kũiywo cingĩrio gĩthĩnjĩro kĩa Dagoretti, na rĩu nĩ arahũngwo mahũri. Akasema ya kwamba ameona ng'ombe zikiwa zinatembeshwa kwa reli zikiwa zinaelekeshwa area ya Dagoretti. Vile alipiga simu tuliweza kumobilize officers kutoka Togoto pamoja na wengine wakaweza kuintercept, wakaweza kushika hiyo ng'ombe na wezi walikuwa watatu. Wawili walitoroka lakini mmoja akaweza kushikwa. Kũringana na borithi, mĩkora ĩno nĩyo ĩtuire kiugũ kĩa mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kikuyu na gwĩthara na ng'ombe ciake 4 iria mekũhotete kumagaria, no ĩmwe kuona ĩrĩ na ihu yaremererwo na gũtũma athuri a nyumba 10 Thogoto gwĩkũĩra na gwĩta borithi arĩa mekũhũraga mĩriũngo itũũra-inĩ rĩrĩ. Vile alishikwa aliweza kupeleka hiyo officers mpaka mahali walitoa ng'ombe, mwenyewe akaweza kupatikana ambaye ameletwa mpaka hapa. Tuko na suspect, one of the suspect ambaye sasa atatusaidia na upelelezi ndio tuweza kushika au wengine. Ng'ombe ici 4 nĩ ihonokirio na gũcokerio mũrĩmi ũrĩa ũtekũmenyaga kiugũ gĩake nĩ gũtuĩtwo ũtukũ. Cigũthiaga gĩthĩnjĩro tiga nĩ thigari gũkũ ciĩ njamba mũno rĩ, tucokie ngatho mũno tondũ aruti a wĩra a thigari ciakwa nĩ cionekana nĩ ici ĩno ĩmwe ya kometa haha, icio ingĩ nacio nĩ cioneka ng'ombe 4 nĩcio gũcokia ndacicokia mũciĩ. Mwekũĩrwo ũyũ rĩu nĩ arahũngwo mahũri nĩguo gũteithĩrĩria borithi kũhukia ũici wa ng'ombe ũrĩa wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ma Gĩkũyũ. Iracira matunda mega tondũ he ng'ombe ingĩ iraiyĩtwo na nĩ twahotire gwĩta the same police officers na makĩiyũga, no rĩu unfortunately nĩ ciakorirwo nĩ cia gũthwo nĩ ngari ya mwaki kũrĩa reri-inĩ, no rĩu ũmũthĩ nĩ tuona matunda mega na gwĩciria o acio maiyĩte ici nao magũkiuma nacio ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.